Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ukire mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe tũkorwo twĩho, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ makinyire. That's nice. Mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai korwo rĩ igũrũ rĩanyu, na tũmaũndũ itekũrĩkĩtie na ndigũkĩmenyete. Nĩ ndiganĩirwo andũ a Ngai, anga mĩaka no ĩrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩ ndĩthekagĩrĩra mũno. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ ũgima wa meciria. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotanĩra na gũtũgitĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ kũgitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ we ũninaga ruo rwa ngoro na meciria. Nĩ thengiũ we ũthambagia na ũgatheria. Jesũ kĩgongona kĩama. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ũngegetie Mwathani meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa na mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ ũngegetie Ngai. Tiga nĩwe ingĩrĩ kũhoteka. Tiga nĩ hinya waku ingĩrĩ gũtorio. No nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete wa kiugo gĩaku.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta kũgerera Roho-inĩ Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ ũrĩ hinya. We Ngai kĩgongona kĩa ma. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Ti itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ mawĩra marĩa njiguĩte na matũ makwa, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnyonetie. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku, na wĩhokeku nĩ waku Ngai. Tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko wakwa. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. O mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, ona nĩ arĩ ũhoti mũnene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na wĩingĩre kuo na gĩkeno kĩingĩ na thayũ mũingĩ, na wĩingĩre kuo wĩhokete Ngai. Nĩ ndakena mũno nĩ andũ arĩa ndaranĩria nao ngĩingĩra studio. Nĩ ndakena mũno nĩ maũndũ marĩa ndaigua na nderwo. Nĩ ndacogoca Ngai mũno, ariũ na ithe witũ. Na nĩ wega kwĩhokaga Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩ wega gwetagĩrĩra Ngai ngoro ĩtegũthethũka na ĩtarĩ na thĩna. Na no twahoya hamwe na andũ arĩa tũkiuma nao nĩgetha Ngai eke maũndũ manene. Nĩ kũrĩ na andũ me thĩinĩ wa Labour Ward, na ndũmagĩrwo message cia mĩthemba yothe, na inyuĩ ngoka ngamwĩra andũ a Ngai nĩgetha tũkahoya. Na nĩ wega tũririkane atumia arĩa othe me Labour Ward. Ngai amateithie na mahũthĩrie rũgendo rũrũ rwa kĩrumi kĩa Ngai. Niĩ ndingiuga thengerio ruo, tondũ ingĩkorwo ngĩbicana na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngĩkararania na uge wake, no ndĩmwĩrire tu akũhũthĩrie rũgendo na akũhũthĩrie werũ ũyũ wa ruo rwa kĩrumi. Na ũguo atumia arĩa othe me Labour Ward thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ nja ya bũrũri, Ngai amũhũthĩrie rũgendo rũrũ mwĩ thĩinĩ wa ruo. Ciana icio nĩ ndathime, iria iciarĩtwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na iria igũciarwo thutha ũyũ nĩ ndathime, na nĩ ndĩkoragwo heanĩte rĩtwa rĩakwa. Ũngĩkorwo nĩ ũragiana na bathainũ kana na mathainũ, gete Gĩthire no gete Gĩthire. Bwana asifiwe sana. Kairĩtu ũngĩciara gete Waithĩra, gete Maitũ, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ũguo Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Na ndĩratheka tondũ rĩrĩ mũkanyonia rũgano andũ a Ngai. Mũirĩtu ũcio tondũ mũirĩtu mũnyinyi anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ hoera ngĩingĩra Labour Ward ndirecirĩtie nĩ wĩra mũritũ. Nĩkĩo ũrona ngĩmwĩra ngĩtheka tondũ ndiĩ hau mũngiuga atĩ atumia kana ingĩmwĩra atĩ Bishop hoera, niĩ ndirecirĩtie nĩ wĩra mũritũ, ndiecirĩtie, na mũthuri wakwa ndaroya thimũ.
ndamwata ni ndoya ri na twaria na muthuri waku ri na ni twahoya ri na no twahoya nawe ri wira ucio murito Ngai ni akuhuthia nikiro na ngikenera ngari ngwika atia no ngakira Ngai ni thengio riu ni no munjire kana ukoragwo wira murito tondu ndiui Regina Mwaici Juangi Wanjiru aja hindi kana wira murito ndi no mandiko thomaga no mwiritu sinenda gutuma ndire maithori na ndatheka twarikia kuhoya tondu riu ndungitheka mukihoyaga andu akwa ni andu akwa ndireciretie nä wä ra må ritå å guo gä thire Bishop nä å kå hå tha ona må thekera må må hoere no må kuona ngäiyå kia kana na no må gathikä rie må kä igua karä må kaigua ndoiga nä wä ra må ritå rä må kamenya harä å horo rä Ngai nä atå teithie Sara tamba å he rwä mbo nyambe theke hanini ndä kenere
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩma atumia Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩ a goro, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩkĩo mũtumia eragwo akoherwo nĩ gũciara gwake. Ũguo maandĩko nĩ moigĩte ũguo. Na Ngai arathime arĩa othe marĩ River Ward, na nĩ ndahoya no ti gũthekera, ndathekera mwarĩ wa ithe witũ ũcio, mũtikangue ũrĩa gũtarĩ, no nyendaga gwĩkenera tondũ rĩrĩ rĩu ũrehagĩrwo mathĩna ma mĩthemba yothe, na ndatheka nĩ kũigua ndareciragia nĩ wĩra mũritũ ũguo. Kĩu nĩkĩo kĩanyumania, na rĩu ararakara tondũ mũthuri ndaroya thimũ, no nĩ twakorwo twaria na mũthuri na no tũkũhoete nake akiuma wĩra ateng'erete mũno. Ũguo ti atĩ nĩ gũtiganĩria atiganĩirio, nĩ anake anyinyi, nĩ andũ anyinyi, ũguo matireciragia nĩ wĩra mũritũ ũguo. Ũguo rĩ, njikaraga ndĩharĩirie maũndũ mothe, na nĩ njetagĩrĩra maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga ndĩ itũra rĩa Kawangware harĩ atumia maigana ũna mahũrire thimũ me River Ward, na no acirika ona ũmũthĩ ũyũ no mokaga nginya Njatha-inĩ, twana tũthaka mũno twa Ngai. Rĩu aya haha wĩra wakĩrĩ haha, Daddy Bishop hoya nũmenya nginya tũtirĩ na mbeca cia deposit, ũkaiga deposit, mũthuri agakwĩra tũtirĩ onakĩ. Ngai agagũteithia tu na ũkamanyitĩrĩra na ciana icio igagĩkũra. Ona nĩ ndirikanaga kamwe gatiarĩ nginya tauro, Reverend Rachel nĩwe wekire shopping na niĩ ngĩrĩha thibitarĩ, nĩwe wekire shopping, mwana ũcio agĩtwarĩrwo nginya Kenyatta. Rekei ndĩmwĩre wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ wĩra mwega mũno ũkĩũruta na ngoro theru, tondũ andũ nĩ metĩkagĩra gũkũhingũkĩra ngoro. No niĩ ndiagaga gũtheka ingĩigua kaũndũ kangenia ta kau nĩ kanjĩkĩra hinya mũno, tondũ ndetĩkia kĩrumi kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo arĩ confirmation ya maũndũ maingĩ, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ aya tũtirarĩhĩra thibitarĩ, mararĩhĩrwo mũthuri, kandi nĩ ĩrarĩha ya kwao wĩra-inĩ, ũguo manjĩra matirĩ na stress icio. So ũndũ ũcio ũgatũma naguo njokerie Ngai ngatho, tondũ ingĩrĩ na gũkũ kwa M-Pesa ngĩhang'a. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũmahoere mũno atumia acio othe me River Ward, na maragia na niĩ ndĩ mũciari wao, ndĩ mũrata wao. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo matingĩtigĩra kũnjĩra ũndũ o wothe, ona wĩra wa ritũha matingĩaga kũnjĩra nĩ wĩra mũritũ. Ndirecirĩtie nĩ wĩra mũritũ ũguo, ũcio gũtũria meciria macio makwa ũguo nĩ angenia mũno, na nĩ athondeka mũthenya wakwa, na ti kuga uma very dull, uma mwega, no nĩ ndarĩkĩrĩria wega, na kũrĩkĩrĩria wega na gĩtheko kĩa Ngai rĩ nĩ ũndũ wa magegania mũno, tondũ kũrĩ o hĩndĩ gwĩthikĩra gũkaga. Ũguo atumia othe arĩa marĩ River Ward ndaria kĩrathimo ndĩ kĩgongona-inĩ, nĩguo biũ nĩ wĩra mũritũ, na mũtirecirĩtie nĩ wĩra mũritũ ũguo, tondũ rĩngĩ nĩ kana ka mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie mũno na amũhotanĩre mũno. Na wĩra ũrĩa mũndũ ahotaga kũruta nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ harĩ we, na tondũ wĩra tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũũrute ithuothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Niĩ ona nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ nĩ kũgĩa na andũ a kũnjĩra maũndũ na kũnengera mĩrigo yao.
riu ingikorwo hana atia ndi ndungata itarakua mirigo ndi mundu tarenda guthikiriria andu uguo ndu ucio ni utumaga njire Ngai ni thengio tondu thikagiriria mundu o wothe na nguaga mirigo o yothe. Ngai ni mwihokeku na ni andu akwa, acio ni andu a githire, icio ni ciana tuguka tu ni tuguka twakwa. Na nikio muonaga ciana ikinyumbirira uguo kuria njatha-ini tondu guka wa ciana nyingi na mokaga nginya na iheo kuri twana tukaga nginya tugiaga aciari ao na lazima tununulie Bishop kitu, ngakigurirwo thwiti, ngagurirwo mithiguiti, na ringi ingi ndirareherwo thwiti mari ni mumunyirwo tondu kana no kana na riu gakunengera ndwirega. Kiu nikio gikoo gikeno giakwa muno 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 muno, na Ngai witu ni muigua tha. Uguo o hari uri uririkane atumia aria othe me Labour Ward, na tukiririkane mwari wa ithe witu ucio no cio ngi uria ui no uria toi, na ciana icio iraciarwo na iciaritwo citikuragwo ni ciana ng'ima ciina thayo wa Ngai, ni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Nyonaga mutumia umwe very prominent thiini wa government, mundu very prominent, na ahikitio ni muithiramu, no ngimuhoera akihonoka na ndamuhoire Kawangware. Andu a Kawangware aria meho no maririkane mutumia ucio, na akinjira ngimwira riria uritua gutwarwo Labour Ward ri waingira Labour Ward kana ukiingira Labour Ward nigetha njuke thare mwana ucio tondu no wa muithiramu ndimuthare matana munyita uhurire thimu. Nindirikanaga kwari Saturday na kwari kindu githaa gia thaa 10 thaa kenda uguo na nuthu, na twaritie nake Thursday twi gwake tukihoya muthenya ucio ahonokire, na agiuka kanitha-ini Kawangware na akiruta uira kengwire. Saturday ngitire na mihango yakwa na nikairitu kana na riu aria magirikana Kawangware Pastor Halima, Bwana asifiwe sana. Wira wa Ngai ni turutite na ngoro theru. Ahurire thimu ndakura ndakinya Githunguri, akijira ni ndarutwo nyumba ndaigire andu Githunguri kadare muoyo athire kuria twathiaga kikuruka ihenya o thibitari icio nene cia Nairobi West. Akiuma Labour Ward uguo na ni ndanairwo kana ni nurse, ngikanyita ngikera Jesus is Lord, Jesu ni mwathani, na ndagukabana thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndagutigithukania na rurira rwaku. Rugano rũu nĩndĩrũheanĩte mũno rũtikae gũkonogia. Nĩndirikanaga nake mũthuri agĩkĩmenya mũtumia nĩohoka, mũthenya wa rũciũ magĩthiĩ kuma thibitarĩ agĩũka na ceki wao kũhoera mwana, agũire hau thibitarĩ, athire kũnyita mwana ũcio akĩgwa, akiuria kwani huyu mtoto ni wa Mkristiano? Bwana asifiwe sana. Na ndigũkwĩra ũrĩa gwathire, no nĩnjĩtĩkĩtie hinya wa Ngai ũrĩa ndungataga, nĩnjĩtĩkĩtie ũtorania wa Ngai ũrĩa ndungataga, na nditungataga Ngai na guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndathire ihenya ngĩregana mwana ũcio, ngĩmwanoit mwana wa gũciarwo hau ngĩregana nake biũ. Ona mũthĩ ngĩkĩrwo video yakwa akenaga mũno pastor wangu. Bwana asifiwe sana.
Riu ni na atumia acio merĩ bawodi nĩ ngoragwo ndũgũ nao nĩ tondũ wa kũnyitirĩra kĩrĩa Ngai witũ atũma gĩũke mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkũhinda atĩ nĩ ũmwe kana erĩ, nĩ aingĩ arĩa ndungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, rĩu ona ndakiuma ũyũ angenia nĩ rĩrĩ, tondũ athekia kinya ndĩrekenera ndarĩra maithori nĩ kũnjia ndarecirĩtie nĩ wĩra mũritũ. Kiugo kĩu tu nĩkĩo kĩanyumania, no ndamba gũkĩrĩkia kũhoya ndagĩtheka na haha thutha wa kamera, tondũ kiugo kĩu nĩgĩekĩra ngoro yakwa hinya. Haleluya. Na no tũgũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na no tũgũthiĩ na mbere na uge wa Ngai witũ, na tũtikwaga kũtungata Ngai, na tũtikwaga kwaria ũhoro wa ũnene witũ. Mũtumia ũcio nĩ andarĩirie akĩnjĩra magongona marĩa ciana irutagĩrwo mwena ũcio ũngĩ. Rĩu na ndagĩthiĩte na magongona makwa, no ma Ngai wa igũrũ rĩ magĩtorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ gĩkeno na twĩre Ngai nĩ thengio, na nĩkĩo nĩ tũrĩ na igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho mwaka ũyũ mweri 3 mweri wa 10, mweri 3 mweri wa 10. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũtigũgĩtinda hau, no nĩ mĩtheko ĩrĩa ĩtathiraga, ona tiga ndĩ screen-inĩ niĩ ndĩkenagĩra, tiga ndĩ screen-inĩ ingĩkomete thekete mũno. Nĩgetha tũkĩingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngwendaga tũingĩre reference-inĩ itũ ya kerĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, na twambĩrĩrie harĩa Thama cigana, Thama 40 kwambĩrĩria 34. Ila tũrathomire reference ĩrĩkũ? Ya Ezekieli 15. Hau tondũ kũrire area ĩyo rĩ nĩ tũgũthoma na reference nyingĩ, nĩgetha at least twambe tũtaũkwo mũrutĩre wa wĩra wa akerubi na mũrutĩre wa wĩra wa araika Ngai, na nĩ tũgũcoka tũmenye atĩrĩrĩ mũhianĩre wao. Mũraika ahana kĩ? Wĩciragia mũraika ahana kĩ? Mũraika nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũraika nĩ wĩciragia mũraika ti nĩ kĩ? Kĩndige kũria kĩũria nĩ kĩ? Rĩu ngũria atĩa mũhianĩre wa mũraika wĩciragia ahana atĩa? Tũrathomire Thaburi 29 kwambĩrĩria ĩmwe tũrarĩkia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na aya tũtinathoma kĩambĩrĩria, kĩambĩrĩria twathomire rĩ, rĩu tũrakĩingĩra thĩinĩ wa Thama, nĩgetha tũthome thĩinĩ wa Thama 40 kwambĩrĩria harĩa 34 tũrĩkie hau. Tũrathomire Thaburi 29 ira, na tũrathiĩ na mbere na gĩthomo gitũ kĩa ibuku rĩa Ezekieli, na tũkinyĩte Ezekieli 10 chapter 5, 6, 7 gũikũrũka ũguo. No ngĩmwĩra nĩ tũkwamba kũingĩra reference-inĩ nĩgetha tũhote kũmenya maũndũ merĩ matatũ, na ngwĩciria nĩ tũragĩtaũkwo. Tũkĩambĩrĩria harĩa reference ya Dani. Nĩ kĩratũmanya nenda he handũ tũgũthoma kĩambĩrĩria. Ĩno nĩndaririkana yarĩ ya ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩkĩo ndĩra tũteithanie, tondũ mabuku maya nĩ maingĩ mũno me mũtwe, nĩ maingĩ reke ngwĩre. Na nĩ maingĩ, nĩ nguĩte mabuku maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtwe-inĩ ũyũ,
na ciugo nyingĩ mũno ciĩ thĩinĩ wa maandĩko. He mũtumia ũmwe wa Kahawa West ũnjĩraga kinya mĩhũmũ ĩkoragwo arĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ ma Genesis read mahoya ma rũcinĩ kĩambĩrĩria kweli. Kĩtũthome nĩ mwekaga nĩ kũndirikania tondũ ndĩratinda ngĩhĩtithania, no ndĩ na ibuku rĩa kĩambĩrĩria no rĩtigũkĩra haha. Rĩtigũkĩra haha nĩ tũgũthiathia gũkinya chapter 16 harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, tondũ nĩho tũgũthoma ũhoro wa kũrengarũrĩra. Na haha tũgĩthoma ha kũrengarũrĩra rĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩkĩ kĩrengaga rũrĩra na rũrĩra nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no tũgũcoka kĩambĩrĩria-inĩ na nĩ rĩgũtũingĩria mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Twakinya kũu 15, 16, 17 nĩ tũkũingĩra mũno mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Bwana asifiwe sana. Tuthiĩ kahora nĩ mũroya noti wega tondũ ndĩramwĩrire tũtikũhoera mũrimũ wa kĩrĩa tĩmũgĩe na memory, nĩ kwandĩka handũ ũkarora. Na nditengerete warĩ wa ithe witũ, kĩrĩa kĩrangenia nĩ wamenya nĩkĩ. Ona ndĩroria tũngĩrĩkĩtie ngahũrĩre andũ aciakwa na harĩa thimũ njigue ũrĩa gwathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgũthiĩ kahora na tũtigũteng'era, na nĩkĩo ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Thama 40 verse 34 ĩrĩ reference itũ ya kuma chapter 5 gũikũrũka ũguo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa itu, hĩndĩ o ĩyo itu rĩu rĩa Jehova rĩkĩhumba hema ya gĩtũngano, naguo riri wa Jehova ũkĩiyũra gĩikaro-inĩ kĩu. Itu, kururĩra kiugo itu, na itu rĩrĩ waigua nĩ rĩaũ? Nĩ rĩa Jehova, rĩkĩhumba hema ya gũtũnganwo. Hema ĩno yakĩtwo nũ? Yakĩtwo nĩ Musa, na nĩ atarĩirio ũrĩa ekũmĩaka hema ya gĩtũngano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itu rĩrĩ rĩa Jehova rĩ, rĩahumba hema ĩno ya gĩtũngano, nĩkĩ kwagĩire thĩinĩ wa hema? Nĩ riri wa Jehova, na waiyũrire gĩikaro kĩu thĩinĩ wa hema. Nĩ kũririkana he hĩndĩ ndamwĩrire tũtikũiga twĩna haha nja ya hema, tondũ nja ya hema gũtirĩ riri, na noguo ndamwĩrire kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndahũthĩrĩte. Nja ya hema gũtirĩ riri, gũtirĩ ũhotani, na nyamũ ndĩani ĩngĩũka ĩgũkore thĩinĩ wa hema wĩ mũirigĩre. Bwana asifiwe sana. Haha ndĩrenda ũkũrane itu rĩa Ngai. Musa atwaranaga na Ngai ikinya gwa ikinya, na itu rĩngĩaikũrũkire harĩa Musa arĩ, nĩ Ngai waikũrũkaga. Haha ũnyita mũno. Musa marĩ ndũgũ na Ngai, ũndũ atĩ Ngai nĩerehaga mũno na nĩokaga mũno kwĩyonithania harĩa Musa arĩ. Na riri wa Ngai ũngĩagĩire igũrũ rĩa Musa, Israeli nĩ mehingaga maitho gwĩta rĩrĩa moimaga kĩrĩma-inĩ matige gũcinwo nĩ riri ũcio wa Ngai. Gũtirĩ kuoneka riri ũngĩ ta ũyũ, riri ũracina kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na tũhumbe riri wake. Na riri wa Ngai ariũ na ithe witũ nĩ ũthondekaga njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu kũrĩa etanĩire Jehova Jireh nĩkũ? Nĩ rũgendo-inĩ rũrĩkũ rũrũ anyitĩte nĩgetha etane Jehova Jireh? Kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra.
Uguo riri wa Ngai ungikorwo winaguo ndũstrainaga gwetha njĩra. Na kaingĩ riri wa Ngai wonekanaga kĩrĩma-inĩ kana werũ-inĩ. Na nĩngũgũtarĩria haha hanini ũhoro wa werũ. Werũ ũrĩa riri wa Ngai wonekanaga. Harĩ werũ andũ makoragwo me thĩinĩ waguo, na nĩ werũ mũtathomithagio ũhoro waguo, werũ wa matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Werũ wa matũhũhũ ndũrĩ riri. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ e werũ, no tondũ e werũ-inĩ wa matũhũhũ no kũũma aroma, na nginya iromo gũkũ nĩ agĩire white. Gũkũ ekũrũta ũguo rĩ, no aitĩke mũtu wa gĩthĩi ũrĩa ndĩaga, mũtu wa gĩthĩi wa brown. Werũ wa Ngai ũkoragwo na riri wa Ngai, na ũgakorwo na itu rĩa Ngai. Ũguo kwĩ maguta kana gũtarĩ wĩ mũruru, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No werũ wa matũhũhũ nĩ kũũmia ũmagia nginya ona mũmera ũkĩaria. Nĩ kũũmia ũmagia nginya gũkũ ũkĩaria. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ harĩ indo igĩrĩ ngũkũruta ũhoro wacio ihũthagĩrwo nĩ mũndũ. Na nĩ indo tangĩciria ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Ngari ĩrĩa mũndũ athiaga nayo. Nĩ kũrĩ ngari ũngĩrorithania wone ngari ĩyo ndĩrĩ na riri wa Ngai. Na nĩ ya mũndũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ nyũmba ũngĩrora ũguo yakĩtwo na kana nĩ mũkawa, ũkona nyũmba ĩyo ti ta njake wega na nĩ ta njake wega, ndĩrĩ na riri wa Ngai. Ndenda ũhingũke maitho. Maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra thĩinĩ wamo, werũ wa matũhũhũ ndũrĩ riri wa Ngai. Ngari yaku nĩ yagaga riri wa Ngai. Nyũmba yaku nĩ yagaga riri wa Ngai. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ Professor mwacerire gũkũ mena mũthuri wake wĩtagwo Pastor maikara haha Kahawa Wendani. Mũtumia ũcio acera mena mũthuri wake agĩikarĩra gĩtĩ gũkũ Memble, agĩcũnga, agĩkoma na akĩng'orota biũ. Atigĩra mũthuri wake hau akĩyarĩria, akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkomire? Tondũ kũndũ gũkũ rĩ kwĩna riri wa Ngai, kwĩna presence ya Ngai. Ũguo ndakinya nĩ hũmũkire. Nĩ kũrĩ nyũmba ũngĩingĩra ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ndakwĩra ũhoro wa indo igĩrĩ, nyũmba na ngari. Tondũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo gũtirĩ na itu rĩa Ngai. Na niĩ nĩ thũire gĩko mũno, na ndakaragio nĩ gĩko. Ona ingĩũka haku nduka-inĩ nyone ndũbangĩte wega, nĩmenyaga hena riri ũtarĩ. Ndokoraga indo imwe na nĩ ũrenda nacio na rũkũngũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩko gĩtirĩ itu rĩa Ngai. Gĩko. Atumia Mwathani arogocwo. Athuri arĩa a kanitha Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũthuri ũmwe warĩ mũrata wakwa mũno, wakinĩ wakwa wa hakuhĩ, na nĩ twatungatĩte nake mũno kũrĩa Gĩthũrai. Kwĩ hĩndĩ anogirio nĩ gwake nĩ gĩko kĩrĩa mũtumia kĩrĩ nakĩo. Nĩ kũrĩ andũ atheru na kũrĩ andũ, na nĩkĩo gĩtũmaga onana no kũrĩ andũ maingĩraga bafu mũndũ agethamba second, ona Njũgũna itũ nĩ gwethambaga tene ataneka atĩ ũkambũkũria mũno no wethamba.
Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ omerwo nĩ riri wa Ngai, to Ngai witũ nĩ mũtheru mũno. Rĩrĩa twathire nake harĩa kũrĩa Kahawa West, akĩnjĩra ndũkoige nĩ kũigĩra ndĩraigĩrĩra mwarĩ wa nyũkwa, ũka ũkĩingĩra ũrigagwo nĩho ũgũkinya. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩguo ahoire anĩrĩire, amba wanĩrĩre gwaku nyũmba nĩgetha kũgĩe na riri wa Ngai kũrĩa ũrĩtũnganaga na Jehova. Toni gũkũ na ingĩkwĩra ũingĩre, ndirĩ handũ itangĩkũingĩria na ndũngĩigua thithi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ manyinyi mũno matũmaga tũũranwo na itu rĩa Ngai, na tũũranwo na riri wa Ngai, na tũũranwo na presence ya Ngai gĩko. Bwana asifiwe sana. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano yarĩ theru, tondũ ũrĩa waceraga kuo nĩ mũtheru. Ũrĩa waikaragia hema ĩno gwĩtwo Musa ũrĩa wehokeirwo nĩ mũtheru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũtheru wĩna ũthingu na ũtheru, na ndĩraria ũhoro ũtheru wa gwĩthamba niĩ, ndikinyĩte ũtheru-inĩ wa mehia na kĩ, ndi ũtheru-inĩ wa gwĩthamba. To tũtingĩrũgĩrĩra, tũkwambĩrĩria harĩa hahũthũ na ithuĩ. Itu rĩa wega wa Ngai nĩ rĩonekaga. Hinya wa wega wa Ngai nĩ wonekaga. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nake Musa ndaigana kũhota gũtonya hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo nĩ ũndũ itu rĩu nĩ rĩaikarĩte igũrũ rĩayo, o naguo riri wa Jehova ũkaiyũra gĩikaro-inĩ kĩu. Nginya kũndũ Musa aremirwo nĩ kũingĩra hema-inĩ ĩyo ya gĩtũngano, nĩ riri ũrĩa wĩkuo hema-inĩ ĩyo, Ngai eho hema-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwĩ hĩndĩ wega wa Ngai ũharũrũkagio ona kĩgongona-inĩ, na nga notice nĩ waharũrũkio, na ngaigua nderwo turia maru, tondũ handũ haha nĩ hagarũrwo. Ũthiĩ ũgakoraga thĩinĩ wa kĩgongona andũ arĩa mwĩnao matirataũkwo, mona waturia maru mageciria nĩwe warikĩra wĩ wiki, makaga kwĩnyihĩria riri ũyũ wĩkuo. Ona Musa nĩ aremirwo nĩ kũingĩra hema-inĩ, akĩnyihĩria Ngai ũyũ wĩ thĩinĩ wa itu rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ handũ harĩa arĩ nĩ haamũre. Nĩ kũrĩ andũ mataũkagwo naruo mũno, gũkamenyeka presence ya Ngai nĩ yaharũrũkio na kĩgongona-inĩ, waturia maru andũ othe magaturia. Nĩ kũrĩ andũ mahiũhaga mũno gũturia maru tondũ mataũkwo. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ kanĩira, ũmũthĩ ngiuma kanitha-inĩ njatha-inĩ, ũndũ ũcio wĩkĩkĩte ira na ũmũthĩ. Ngĩthiĩ kumĩra Jackson nĩgetha ngĩcoka na gũkũ Mebre, ndambata ngĩthiĩ gũkinya handũ heo he kamũikũrũko, hinya wa Ngai ũrarekererio bara-inĩ ĩyo. Kũragĩa na rũhuho rũnene mũno rũrĩa twĩtaga ngoma ciaka.
Ngai nĩ andeithagia gũkũrana raithi, ngamenya hena ũndũ wa therio barabara-inĩ ĩyo. Ndĩna ngũbia nĩ ngũbia ndutaga ona kana ndĩ ngari-inĩ. Ngera Ngai ona ndiaragia ciugo nyingĩ, ũyũ nĩguo mũgendere waku Jehova, njĩra ũrĩa ũkwenda. Ngitĩra harĩ ũru ũrĩa wothe ũrangitĩra thĩinĩ waguo, tondũ nĩguo mũgendere waku. Bwana asifiwe sana. Gitĩra arĩa marĩ mbere yakwa na arĩa marĩ thutha wakwa, tondũ niĩ nĩ ndataũkwo ũyũ nĩ mũgendere wa Jehova. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Na ira na ũmũthĩ no gwĩkĩkire ũguo, ngiuma njatha-inĩ kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ hinya wa Ngai ũrekagĩrĩrio ũgũtongorie ta gĩtugĩ kĩa mwaki na ta itu. Na nĩ itu rĩna Ngai, nĩ itu rĩna araika Ngai makũgitĩre na magũthererie njĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia Jehova, nĩ ithuĩ tumaga wega-inĩ wa Ngai. Tũtingĩaga kũrangĩrwo nĩ thigari cia baba. Na thigari cia baba itũ no ikorwo arĩ rũhuho, no ikorwo arĩ mĩkũnga mbura. Nĩngwĩraga kwĩ hĩndĩ ndekĩrĩirwo mũkũnga mbura haha Maĩ Mahiũ, ndengerete mũno ngĩthiĩ ngwĩciria ndathiĩ kanitha Naikuru, ngĩthiĩ kũbatĩki ngari ndimenyaga ũrĩa ndekire, ndekĩrĩirwo mũkũnga mbura na ũkĩonwo nĩ andũ othe, na twarĩ na my brother, ũkĩonwo nĩ andũ othe na kwĩ riũa. Harĩa ndathire kũrũgamĩra ngĩona nĩ Ngai wahonokia ona kũharũrũka kĩgaragaro kĩu kĩa etagwo barabara ya Maĩ Mahiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ atiga gũtongoria andũ ake, Ngai ndarĩ atiga kũmenyerera andũ ake, ariũ na ithe witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Laini ya 35 ũthikĩrĩrie wega na 36. Nake Musa ndaigana kũhota gũtonya hema-inĩ ya gũtũnganwo nĩ ũndũ itu rĩu nĩ rĩaikarĩte igũrũ rĩayo, onaguo riri wa Jehova ũkaiyũra gĩikaro-inĩ kĩu. Tathikĩrĩria laini ya 36. Na rĩrĩ, rĩrĩa itu rĩu rĩoywo na igũrũ rĩkoima gĩikaro-inĩ kĩu, hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli igathiĩ na mbere ng'endo-inĩ ciacio ciothe. Rũgendo-inĩ o ruothe andũ a Ngai manyitaga matongoretio nĩ Ngai, mararĩithio nĩ Ngai, itu rĩrĩ nĩ rĩonekaga, riri ũyũ wa Ngai nĩ wonekanaga. Kwĩ hĩndĩ na ndĩramwĩrire Ngai anahonokia mũno ona barabara-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ndirikanaga ngari yakwa yanyitirwo magũrũ nĩ pastor ũmwe, akĩmĩhoera na akĩmĩathĩrĩria mĩtino ya barabara, na akiuga na kanua ngari ĩno yathi ndĩgacoke, ndamĩathĩrĩria mĩtino ũroharagana nayo. Ngĩthi kũingĩra ngari, roho wa Ngai akĩndeithia, ĩno magũrũ nĩ mohirwo, thiĩ na ĩrĩa. Ngĩmĩtiga o hau ĩ njohe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ arĩ hoti.
na ndĩrĩ ũndũ yekire, no yakararirwo, ũira wa ma no yakararirwo, gũkararwo tu handũ hanini nigetha Ngai onanie nĩ hinya wake ũkũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twandĩkĩte mũirĩtu ũtarĩ mũhonoku, no nĩetuga nĩ mũhonoku, akĩhura iratũ ciakwa, akoragwo mwena wa kitchen, harĩ mũirĩtu wa nyũmba na mwena wa kitchen, atugagĩra iratũ ciakwa mata, acoka agacibangutha na mata make. Mũirĩtu wa wĩra akiuga na ngoro, nĩngwenda kũmenya kana mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, na ngũmenya ti mũndũ wa Ngai ekĩra iratũ ici. Niĩ ndiakĩmenyaga ndĩ kĩgeranio-inĩ, hĩndĩ tũikaraga haha njatha-inĩ handũ hetagwo Picken, tondũ rũgendo rũrĩa ndathiĩ nĩ rũgendo rwa mahoya. Ngĩkiumania na thuti ciakwa na tai ciakwa, ngĩrora iratũ ici ũguo, ngiuga ca, na ngarigagwo nĩkĩ mũirĩtu arũgamire harĩa ũguo karenda kuona ngĩinamĩrĩra ngĩkĩra iratũ. Ngiuga iratũ ici nĩ cieherio, ngĩingĩra nyũmba ngĩyoera kĩratũ. Bwana asifiwe sana. Afutire wĩra mũthenya ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe no njĩkĩrĩirwo nyeni ciakwa, nyeni tondũ wa gakima na kanyama, mũrũ wa Ithĩra nĩ wa gakima na kanyama, na nĩ kamũtu ga gĩthĩi. Ngĩkĩrwo tũtawa twa kũrebia, na niĩ ndutaga wĩra ũrĩa wĩho, no andũ a nyũmba yakwa atĩ mone atĩ kana atĩ waone dadi akiwa hairi, ona ndĩ mũhũtu irio icio ndiarĩire, Ngai ndarekire ndĩ. Ndiwe ndikwenda nyeni icio na ndikwenda ngima icio na nyama icio cianyu, kĩendie matunda. Itoĩ kana andũ amwe nĩ mamenyaga nĩ njĩkĩra kana ti njĩkĩra, ndiũĩ kana nĩ mamenyaga ndĩrutaga wĩra. Riri wa Ngai ũtwaranaga nawe ũgakwehereria ũru wothe, na ndiaririe ngĩkira tondũ woria nĩ baba njũru, na ndĩrenda gũthiĩ gũtungata na thayũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twĩrute ũhoro wa araika arĩa me mĩtũkĩ magũtharaga mũthenya na ũtukũ. Na nĩ ũĩ araika aya nĩ magũtharaga ndũkae kwĩhia, makũgitagĩra maũndũ mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ tũgũkinya hau ha mũraika agĩkũgitĩra ndũkae kwĩhia, na Gĩkũyũ kiugaga kĩrĩra nĩ ũrathoni, na nĩ mũgũthikĩrĩria na nĩ mũgũteithĩka mũno. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa kwenda kũigua nĩ ekũigua, na ũrĩa kwenda kũnyita nĩ ekũnyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ tũkwaragia na my sister na my brother in law, nĩ mekũnjethete na tuimania na ũguo manjĩra mĩario yaririo rĩrĩa ndarĩ mũrwaru mũno, rĩrĩa ndainaga nyĩmbo ici, ũrĩa merirwo na mĩario ĩrĩa yaririo. Nginya my sister akiuga hĩ, mũrũ wa maitũ tarĩ kũrogwo arogetwo kana tarĩ kĩndũ ekĩrĩirwo kĩũru irio-inĩ. Twakĩaria mũno rĩrĩa matone ndakĩhonire rĩ, na Ngai nĩ aheire ihinda rĩ, kei tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana.
araika aria matongoragia kiugo giki na andu a Ngai rekei ndimwire matikareka muone thina, matikareka muingirio ruo-ini. Na nikio urona riri uyu wa Ngai uroneka hema-ini, ukarigithia nginya andu njira. Uyu ni wira wa araika aria nene na araika aria mari uhoti na makugitagira nginya mitino-ini ya barabara, matingireka wone uyu. Makugitagira nginya nyumba tenu ikigwa, ugakorwo ni woima. Githe ndirakwirire ndirarutirwo wira uramakia mundu kuiga ngari hau ati thiĩ mwiteithie na mutigaikare inyuĩ, ingira haha kende muguragira cai. Thutha wa 45 seconds ngari ndirarĩ ho, no ene ngari matirarĩ ngari-inĩ thĩinĩ. Araika aya mahĩtithanagia mitego ya ũthamaki wa nduma na ũthamaki wa igũrũ. Na nĩho wonaga mũndũ akiuga hau nĩ Ngai wahonokia, akoragwo arĩ ma na akoragwo arĩ guo. Ukoragwo wihokeirwo araika gũgũtongoria nĩ tondũ wĩna riri wa Ngai, nĩ tondũ wĩna hinya wa Ngai. Na araika aya me mĩtũkĩ na araika marĩ ihenya, no harĩ araika atongu, araika financial breakthrough. Na ndikũmũthomithia na hitho aya, aca na inyuĩ mwĩharĩrie. Githĩ ndimwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, karĩ ũhoro wa ithako, katarĩ ũhoro mũritũ, no ndũguũragĩria andũ othe, ũguũragĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 37. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ no itu rĩu rĩaga kuoywo na igũrũ rĩ, igagĩtiga gũthiĩ, ciana igatiga gũthiĩ tondũ iratongorio nĩ itu. Rũgendo o nginya mũthenya ũrĩa rĩkoywo na igũrũ. Haha nĩ ngwenda matũ maku na maitho maku makorwo me on, ndugakorwo wĩ gĩtumumu na wĩ gĩtaigua ũhoro-inĩ ũrĩa ndĩraria. Ndugakorwo wĩ gĩtumumu na wĩ gĩtaigua, gĩtumumu gĩa kĩroho na gĩtaigua gĩa kĩroho. Andũ aya nĩ mamenyaga nĩ ihinda rĩa itu gũthengio nĩ araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti, itu rĩa Ngai, nĩgetha makamenya nĩ ihinda rĩa kumagara na nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Araika aya matũrĩte matu-inĩ makenete, na nĩ makenaga rĩrĩa me wĩra-inĩ ũrĩa megiĩ, na twĩna hinya wa kũmera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhonokia. Atĩ no itu rĩu rĩaga kuoywo na igũrũ rĩ, igagĩtiga gũthiĩ rũgendo. Itu rĩa Ngai, ndĩndo understand mũno haha nĩ itu rĩa Ngai rĩrĩ, na rĩra control nĩ araika Ngai, nĩ akerubi na aserafi. Hallelujah. Teke tũthomere-inĩ ya 38 tondũ ndona ta mathaa maitũ mwarengarenga ningĩ. Nĩ gũkorwo itu rĩu rĩa Jehova rĩaikaraga igũrũ rĩa gĩikaro kĩu mũthenya, ningĩ ũtukũ hakagĩa mwaki itu-inĩ rĩu. Ũguo rĩu nĩ atĩa? Hakagĩa mwaki itu-inĩ rĩu, namo maũndũ macio makonagwo. Ũthikĩrĩrie haha, atĩ namo maũndũ macio makonagwo nĩ andũ othe a nyũmba ya Isiraeli ng'endo-inĩ ciao ciothe. Ng'endo-inĩ ciaku ciothe nĩkĩ wonaga
Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndethambĩte, ngĩthamba wega piũ, ngĩ-make sure ndekũmũtha ũthiũ wega. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Ngĩkĩra ga t-shirt gakwa ka white, kwarĩ weekend. Na kajini kega we ka weekend. Ngĩtua kuma ngĩrwo ruta nguo icio, ĩkĩra mũbuto ũyũ na shati ĩno. Andũ rĩ, mona mũndũ tarĩ kwĩyugithia. Niĩ nĩ njathĩkaga raithi mũno, tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa riri wa Ngai, presence ya Ngai na itu rĩa Ngai ũrĩa rĩoparĩtaga, na araika Ngai arĩa ũtũmagĩrwo. Rĩngĩ ũkaga kũmathĩkĩra na ũkaga kũmataũkwo, na nĩ waugaga atĩ na nĩ ngararirie thamiri ciakwa. Ũguo we mũndũ wa ngarari. Ngĩcenjia nguo, ndiumagĩra ngoro inamĩte tondũ no ciakwa. Harĩa ndathiaga taũni, ngĩthiĩ ho na ngĩkinya, tũkĩrana na mwene nduka-inĩ ĩyo atĩrĩrĩ, nĩ tũingĩre haha ĩ, mũkawa-inĩ wa Java hau Lifestyle ĩ, tũnyue gatubia tũkĩarangagia. Kũingĩra tũgĩkora mwana ũgwĩte nĩ kĩbaba. Bwana asifiwe sana. Hagĩkorwo harĩ andũ erĩ atatũ maramenya, makĩo ũyũ mwana ona nĩ wa Ngai, tondũ rĩrĩ ũyũ bishop. Na hau thutha nĩgetha confirmĩrwo t-shirt ndiuma njega rĩ, na nĩ mehumbe, na nona nĩ weekend, andũ a Ngai mehumbaga ũguo nginya weekend, ma nĩguo nderirwo. Andũ a Ngai mehumbaga very decent, ta makondo tũkiuga nĩ weekend, tũrora rĩhumbĩte wega, ona nĩ aratĩithia Ngai. No nĩ kwĩrwo njĩrirwo ndathĩka, na tũkĩhoera mwana ũcio mũno. Tũtitũcoka kwaria na andũ ao, no nĩ okĩrire na tũgĩkĩtĩkia Ngai. Kaũndũ kanini mũno kangĩtũma ũranwo na presence ya Ngai, kwaga kũigua nginya nguo mwana agagwathĩkĩra mũgambo igũrũ rĩa mĩhumbĩre yanyu. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Kwĩ hĩndĩ ũngĩigua werwo wĩhumbe ũndũ mũna na mũna. Na tikuga atĩ no nginya ũthiĩ ũtũngane na ũndũ. Ariũ na ithe witũ nĩ mũretĩkania nani. Ũtukũ rĩ, hagĩaga mwaki, hagĩaga itugĩ cia mwaki. Itu-inĩ rĩu rĩkagĩa na mwaki, rĩgacenjia rĩgatuĩka mwaki. Hallelujah. Namo maũndũ macio makonagwo, haha nĩho ndĩrenda wambe ũnyite mũno, ti andũ othe marona, Mũmisiri ndarona. Makonagwo nĩ andũ othe a nyũmba ya Isiraeli ng'endo-inĩ ciao ciothe. Ugai ameni. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũtwaranwo na ithuĩ nĩ Ngai? Inyuĩ rĩ, mwĩciragia itu rĩrĩ ta rĩtatongoragia andũ a Ngai ũmũthĩ? Mwĩciragia Roho Mũtheru wa Ngai ta tatongoragia andũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Nĩ atongoragia. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Reke Ngai agũtongoragie thabarĩ-inĩ ciaku ciothe, na araika aya Ngai magũtongoragie. Ndũrĩ hĩndĩ ũkũgwa irima, ndũrĩ hĩndĩ ũkũrika njũĩ-inĩ, na ng'endo ciaku ciothe ĩtĩkĩra gũtongoragio nĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtongoragio nĩ araika aya.
Itikira gutongoragio ni riri uyu na itu riri ria Ngai nigetha hinya wa Ngai wonekane. Ugai amen. Tucoka na haha tukoiga atiriri, ariu na rithe witu thiini wa Ezekieli 10 tuingire thiini wa kamuraini ga 5 ati naguo mururumo wa mathagu ma akerubi ukiguo na kuu nja iria yanyumirira ota ri migambo ya Murungu mwene hinya wothe riria ekwaria. Na gwikinya atiri ati hindi iria athire mundu ucio wehumbite nguo cia gatani akimwira u oya mwaki urute gatagati-ini ka maguru maria meguthiururuka. Ugai amen. Maria meguthiururuka o hau gatagati-ini ka akerubi ri agigitonya akirugama mwena-ini wa kuguru kumwe kwamo. Nake mukerubi umwe agitamburukiria guoko gwake gatagati-ini ka akerubi agigukinyia o hau mwaki-ini ucio wari gatagati ka akerubi akiruta umwe waguo akiwikira moko-ini ma mundu ucio wehumbite nguo cia gatani nake awe akiwoya agicoka akiuma. Haha tukurora maundu maya na dimension 2 kana 3 kana 4 kiriu uria Ezekieli arenda kuga mahinda-ini maya no ni atia na kuri atia. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia. Ati mukerubi umwe agitamburukiria guoko gwake gatagati-ini ka akerubi. Akerubi nia agigukinyia o hau mwaki-ini ucio wari gatagati-ini ka akerubi akiruta umwe waguo akiwikira moko-ini ha niho ndenda tunyite akiwikira moko-ini ma mundu ucio wehumbite nguo cia gatani nake akiwoya agicoka akiuma. Moko-ini maku niki muraika wa Ngai arekira. Tarora hindi ria mundu gwitwo Musa abatire kirima-ini mari na mundu gwitwo Haruni na Huri. Moko-ini ma Musa niki mekiritwo ruthanju rwa mbararagio na iguru Isiraeli rikahota thu. Haruni na Huri magikurana na makimenya hinya wa uhotani mukerubi ekirite guoko-ini kwa Musa. Hinya wa uhotani, hinya wa kuhota thu na wa kwagia thu hinya wikiritwo guoko-ini kwa Musa. Uguo ariu na ari ithe witu inyu mwamuritwo ni kuri na hinya wikiritwo ni akerubi moko-ini maku. Ti moko ma Musa manyitagirirwo ni Haruni na Huri tondu moko ni mumanogaga ni kiria kaigirirwo iguru ria moko. Ndui kana ni twanyita uhoro ni muhuthu na ni murito twi thiini wa roho. Na ni githomo kimwe kia maria guthomithania thino yothe igwe na nyite. Bwana asifiwe sana. Ndeithitio ni hinya wa kerubi aya mekirite guoko kwa Musa hinya wa uhotani. Guoko-ini gwaku we gwikiritwo hinya waki guoko-ini gwaku. Ndiui kana ni uranyita na rikorwo Ngai aguteithia hote kunyita no ta uko torigi njiguaga tha riu ningi nirambiria kuigua kiahana ni gukenetio ni mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Guoko-ini kwa mundu gwitwo Samson gwekirirwo hinya ni araika Ngai, riri wa Ngai, akanyitithania mithige 300 mboe ciothe mithige ndika mboe no cio mithige akagwatia mwaki agacikia ngathini ya Filisti. Ngai akienda kwigocithia nawe ni araika ake makoragwo me hakuhi nawe. Moko ma Samson mekiragwo hinya ruthia rwa ndigiri rugaikarira hinya wa guoko gwa Samson akoraga andu 3,000 na ruo coka karorekie hau oraga nginya Merothi
Mũndũ gwĩtwo Danieli hinya wake wekĩrirwo rũrĩmĩ-inĩ rwa ihoya irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mĩrũthi yonage tarĩ brother yao. Amen. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo. Inyuĩ mwamũrĩtwo, menyai nĩ ihinda rĩa gwĩthamba, tondũ ihinda rĩrĩ tũtigũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame, tũtigũtongorio nĩ thuti cia mwĩrĩ, ariũ na ithe witũ, tũgũtongorio nĩ araika a Ngai, na nĩtũgũkinya. Tũgũtongorio nĩ ũrĩa mũtheru mũno. Maũndũ maku matirĩkĩkaga marĩ maũndũ ma kawaida. Ndĩrarutĩirwo wĩra nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe. Ndanakorwo wabici-inĩ ĩyo ya kũrĩha benefit cia andũ, twamĩtaga dormant office. Gwakoraga kwĩna andũ mararitaire, arĩa makĩritaire ũmũthĩ rĩ, andũ arĩa maritaĩte mĩaka 10 mĩthiru matirĩ marĩhwo benefit ciao. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa we hinya wa Ngai wonekanire ũkĩpenetrate ona rĩu mĩtambo-inĩ, nĩ ndĩrona ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Ũcio nĩ ũhoro wa Ngai. Ti andũ matigĩte wĩra mbere yao matirĩ marĩhwo, nowe nĩ arĩhĩtwo, na ngĩmenya nĩ arĩhwo nĩ kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai witũ arotũteithia. Ndoraga mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũtiga wĩra no njũĩ. Ũguo na mũthiri ũcio no njũĩ. Ũyũ nĩ arĩho benefit ciake. Ngai ũrogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ hinya ũrĩa ũragũtongoria nĩ hinya ũtaronwo nĩ maitho mena mwĩrĩ na thakame. Riri ũrĩa ũragũtongoria ũrathengia ũru wothe nĩguo ngwĩrire. Ũkoragwo hana bodyguard. Na nĩ mũrĩtuĩka bodyguard ciakwa rĩmwe rĩrĩa mũrĩũka Kenya. Na ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu mũthi mũgĩkaga andũ. Bwana asifiwe sana. Itu rĩa wega wa Ngai rĩrotũigana. Hinya wa Ngai ũrotũigana. Ngai ũrotwehereria maũndũ marĩa mangĩtũgia ngoro-inĩ thĩinĩ, na arĩa mangĩtũnyarira ngoro. Mwathani tũtigithũkanie nao, tondũ wĩtagwo Ngai, na wĩtĩkia riri wa Ngai nĩ ũgũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Itu rĩa Ngai rĩratongoria andũ a Ngai, ti andũ othe. Ugai ameni. Tũkĩmenya ũhoro wa araika ũrĩa marutaga wĩra, nĩkĩo kĩratũma tũingĩre thĩinĩ wa Thama 40 kwambĩrĩria maũndũ ta macio. Zaburi 29. Tũtigũthoma mabuku maingĩ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, hau tũthome mangĩ merĩ kana matatũ, kana marĩa Roho wa Ngai egwathana. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega, na riri wa Ngai ũromũtongoria. Itu rĩa Ngai rĩromũtongoria na rĩrondongoria. Ona ni itu rĩrĩ nĩ rĩndongoria Mwathani ũtũũro-inĩ ũrĩa rĩratũũra, na rĩrũe mbara, rĩeherie ũru wothe, na rĩothe marĩ ũthũ naniĩ rĩthiĩ rĩmathengetie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe mangĩgariũrana naniĩ rĩthiĩ rĩmathengetie, na arĩa mekwĩrirĩra Ngai mahonoke. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩ mũkũhotha andũ a Ngai? Mũtikĩhothe, niĩ ndĩthiĩre. Bwana asifiwe sana. Na mũtongorio nĩ hinya na riri wa Ngai. Mũmenye nĩndamĩci kwaria na dada. Mwathani arogocwo. Ndĩmũrie kũhana atĩa. Na nĩnjũĩ nĩohokete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwana wa kahĩĩ, tiga nĩ harĩa itangĩkahe marĩtwa mothe rĩ, no ndigete John gĩtire wa ndini. Hinya na ũtũũrania nĩ wa Ngai, na wĩhokeku nĩ wa Ngai witũ. Ngai aromũrathima. Kei tũtongorio nĩ itu rĩa Ngai, rĩtirĩ stress.
na ritiohekaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũhoera sadaka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you.